Muthenya ũmwe thutha wa bunge ya kaunti ya Kiambu kuhitukia mũtaratara wa kuhagũra gavana wa kaunti ĩyo Ferdinand Waititu baba yao, na mathĩna ma gavana ũyũ maroneka gũthiĩ na mbere kwĩhĩrĩria thutha wa igoti rĩa gũcokia cira riko mũthĩ gũteanĩria ihoya rĩa Waititu gwĩtĩkĩrio acoke wabici-inĩ kũrũmĩrĩra gũkorwo ikĩtio nja nĩ watho wa mũcirithania Igoti. Gavana Waititu na mũrunawe wa Samburu Moses Kasaine mandĩkithirie cira igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko makĩenda rĩteanĩrie watho wa igoti inene wa jaji Igoti, na rĩrĩa rĩakinyanĩirie maabitha othe a thirikari maikagio nja wa wabici rĩrĩa rĩothe mahingũrĩrwo thitango cia ungumania, makĩria nginya rĩrĩa maciira mao marĩthikagĩrĩrio na gũtuithanio. Ũmũthĩ Waititu na Kasaine magĩtanya maũndũ nĩ mekwagĩrĩra na magĩe na kamweke ga gũcokereria wabici-inĩ. No ĩndĩ igoti harĩ itua rĩrĩa rĩthomirwo nĩ mũcirithania Jamila Mohamed Diuma na mũbango ũngĩ ngũrani. All issues considered, we are satisfied that the learned judge determined and analyzed only matters that were placed before her. And as we have found no misdirection in the exercise of discretion, we have no basis upon which to interfere with the High Court's decision. In sum, the appeal is unmerited and is for dismissal with costs to the respondent. It is so ordered. Igoti rĩgĩteanĩria maciira maya merĩ rĩkindĩrire watho wa igoti nene na ũrĩa warutirwo nĩ mũcirithania Igoti. Gũkũ rĩkiuga gũikio nja kwa magavana ya ti kuuga nĩ meheretio wabici ĩndĩ nĩ mweke wa maciira gũthikĩrĩrio nginya gũtuithanio. But limiting the governor's access to the county offices while he is facing trial for corruption offences cannot be construed or equated to a removal from office. The governor has not been ordered to vacate his office. He may access his office, but on the conditions imposed by the court. Though his access is limited, he remains the governor. Given the aforegoing, our view is that the allegation that the imposition of bail terms barring the appellant from the county offices was tantamount to a removal from office is therefore unfounded. Nĩ itua rĩamũkĩrĩirwo na gĩkeno kĩnene nĩ wabici ya mũtabania wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji, ũrĩa kwa ihinda akoretwo ahinyĩrĩirie maabitha othe a thirikari arĩa mahingũrĩrwo thitango makagiragio gũcoka wabici-inĩ, kuona aingĩ ao macokaga gũthoga wĩra maciira-inĩ marĩa mathitangĩirwo. Well, the Court of Appeal ruling it is well received. We are happy. It's a landmark ruling that has clarified a lot of things for us and has vindicated us. Because a lot of people are blaming us of overarching our mandate and our interpretation of the Constitution and the law itself. Haji arĩtio hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa gĩkũharĩrĩrio nĩ gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ kĩa Haki Afrika mwena wa Watamu kaunti-inĩ ya Kilifi. Rĩrĩ macũngĩrĩrio ma watho ũyũ arĩ gũtiga magavana Ferdinand Waititu wa Kiambu, Mike Sonko wa Nairobi na Moses Kasaine wa Samburu matarĩ na gwa kũrora o tiga gweterera gũthikĩrĩrio nginya mũthia kwa maciira mao. Sawa. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.